Yes. Mutheri Wednesday muthenya wa professor. Gwene kugaza kaida tari kura antuko tukiruga mushie kwa mushie wa kunyira igwa nyoko fatara professor namba ya 0798090909 uri professor na mwana ucio nejo ne akora kiruga mya mushie wa kurorege Wednesday kama kawaida akora gwari muthenya wa professor. Nisi na atire wera tha ici. Ai. Kire. Nimehegecanu. Mege. Niramenya umuthi. No ni tugukidiga nayo ira tukuhota. Niramenya umuthi tariki 15 mweri wa gatano. Ni wona the othe. Ni muthenya wa gukunguira family. Yes. Ni muthenya wa gukunguira micii. Na niyo hatari. So riria ari muthi wa gukunguira micii. Pasoke ba weta professor. Okinya handu urugame na wanire na kayo uge hatire micii ni uhitagia na ni urahitia. Alright? Yes. No menye kiria kanua karauga ri. Rureme rwe hinya. Yes. What you say, what you confess, you possess. Ni guo ndauga hatire micii. Gwaku ne kuo gutari na mucii. Exactly gutire. Areria mucii wa gwaku. Ona niguo ndari horo waguo. Tondu riu njita gwakwa wa karende ingiurio. Kwihandite ka. Gwaku gwi sawa. Okay? Ogeta kisi njo murie ri. Agukwira gwake kwihandite ka. Gwi sawa. Caria kaka Davis yo murie. Omurie mucii wake ohana atia akwire kwihandite ka. So okeruma micii ri. No kiga hatire micii ri. Uga gwakwa kehenjo ri. Gutire na mucii. Gwakwa gutire na mucii. Alright? Otherwise not rugame atimia makiri na makiri athuri makiri na makiri tokwira micii ito no ngemi na ruhuo ni wona ogecaria muthuri wetagwo mucina omurie gwake kuhana atia akura kau no thombe na ngemi niguo. Alright? Micii yothe ri igana 100% gicunjĩ kia 99 harĩ igana kia micii ni rugamite. So 0.1% mucii waku no guo tarugamite. Okay? No gutarire micii te no guo. Reke twamberie na waku. Gutuika ate mucii waku ndurugamite ri. Tikuga micii itu ni miharaganu. Exactly. Okay? Aria gwaku. Kuria oi. Kuria uraithiria. Kuria uthukitie. Okay? Kuria gukuremete. Arereria kuo. Gwito tigana na kuo. Wira witu wa ngoro ri. Tugatuheanire. Micii itu ni miega na ni kurugama thiini wa ritwa ria Jesu. Alright? Yes. Ona ungikira ritwa ria hau hatire micii. Iyo agweta hatire micii. Hatire micii we nayo. Mutinde gomithitie muthikiriria ati muthikiria aigue uria ati micii muthikiriria ni oi. Akamenya ke. Ni oi hatire micii. Akamenya ke. No na kwa njira ya gweta. Iyo ni ubuthu wothe hatire handu ha micii. Micii yanyu hana atia. Gutire. Atumia. Micii yanyu hana atia. Gutire micii nikio turamithondeka. Anake na iretu. Micii yanyu hana atia. Na nikio tukite kumithondeka. Marakiuga ĩ sawa. Marauga micii yao ihandite ceni. Niguo marauga. Okay? Na ciothe marari uguo ri. Hatire micii hau. Yes. Siragia. Ugithie kunagenia gwaku tuko ni andu othe makao makithegenia. Ukire muone kuinuka gwaku inuka getha ithano niguo korega andu makomete gicira andu mekaga uguo. Gicira andu makoromesa. Hena athuri mainukaga thaa 11. Sape kirugwa iri hau. Mohoro ma thaa imwe makionwo ari hau. Tondu gwake kwina ke. Ucio safacika. Yes. Egerero. Hena saburia ke athuri mainukaga thaa thita tawe niguo gekinya ri ugakora koiwa wa mwere ri uria ugaga gwaku ri yakire atia ugakora nginya ciana ri nikomire uguo ni kuga ni uingire urie no wire ki hau giti-ini kana uthi ugakome bedroom no uria ukora bedroom ri utiratumukana. Okay? Hau atire mucii na nio miki gutire nginya wa 11 ucio wa thaa thita gutire mucii koguo yothe nikio njugire haria na ngunyiterwo haria ati gutire micii to niki wa muratheka no ange ni kugeria murathe nageragia guteithiriria uria micii ikurugama no ndire yarugama nikio nginya umuthi utigukua ngoro reke turugamie micii thina niki thina niguo ngutaria tugithia ho kahora kahora tukigua mathina maria mena andu tuigua mathina tukamateithia niguo micii irugame no so far gutire micii. Ndire ngwanira na kayo kanene. Ona ndwagirio we anirira. Anirira. Yes. Ani hakinya ne mucii mundu arererie wake. Tondu nie wako.
na wale maugite mateithio ri no acio maratuma SMS makauga mateithiririo na nituko mateithiririo ara matekora guteithiririo ri tutire na thina na no umuthi ni muthenya wa gukungwira ki wa gukungwira thondeke ara tukuhota guthondeka no ingi ndamathondeka irona kuri matekwenda kwanirirwo acio ni ndamathondeka ndu menda kuiga family affairs ya private jari kuma kundu gwetagwo Kanunga ri jari no akura mwena wa Kanunga ucio renda kuiga thiri arauga wakarindikairie professor yes muthuri wakwa ri atwire eraga ciana ciakwa atende wa standard 2 oi muthuri wakwa ri yes atwire eraga ciana ciakwa atende wa standard 2 jagireirwo kwira muthuri wakwa atia professor yes agwo kwira muthuri waku amera o ciana icio arera oguo ati no standard 2 ere ciana o icio o uguo muthuri ucio acoke he ciana amere oguo ndakinyita kirathi gya kuona mundu ukiritie standard 2 ando korare moge mono ageire wa thiri eso que kulisiana kuwa no buri musuyo kwesi hale ndo wateithika Peter kondo gwetagwo Nyeri na Petro mwena wa Nyeri etagwo Peter aitwa Peter araga good morning wakarede na professor mutumia wakwa aranjerire ndaga kuracia no egucoka kwao yes yes mutumia wakwa aranjerire ndaga kuracia no egucoka kwao jagireirwo kumwira atia professor athondeke mitugo niguo aracirio ungiona te kuracirio wi kundu arora bara especially kifeni gya guthi kuga ati no nginya aracirio kana acoke kwao koguo athondeke mitugo niguo aracirio na wake ni kenwa thina wake ni kifeni andu ani meguthondekeka no turigika atia kenwa nikio tatoko hore na toko riu ni he amwe na riri riu mecio thina ucio ri ni umwe na mecio kugwetete othe ukugwetete wau na wau ndikuga ndararia kondo gwetagwo Ngongu professor ona njera ndiwe Ngongu ukana guku arauga professor ingioka mucii na nyama yes huragirwo nginya hi ocio nä andå maratambå muthuri kiongozi maratåragia kiongozi bazuri ama kana kanyama ona ukaugura ge kurugwo nora na gutinangia gatinangia uguo muthuri no we egekirwo stew gekirwo gathubu kanyanya nake no ingioka na matumbo yes okay yes gutire waragia nani ona uma ciana uthie mutumia onyita ingioka mucii na nyama huragirwo nginya hi no ingioka na matumbo gutire waragia nani professor niki gitumi hihi because oria he kindu kiweke ngeroria niki gitumi hihi professor tondu oka na nyama no hi kana matumbo aguti mundu mwaragiria makairo thi kiuria niki gitumi hihi professor tondu kuria matumbo no ta kuria ngathiti matuanda utire kindu mongagirira pekio tatumukago urite matumbo kiro odo mana kuria ngathiti page 18 logonoi tondu hati undu mari guteithia mwena wa mwiri matumbo na mahuri matire kindu makoragwo na no guoya na kindu kingi gitagwo nicotine